Maria tukuharireirie Inoro hwaine. Igoti nene ria Kirinyaga guteaniria mubango wa marihi memwe kwa imwe ma umithio wa kahua. Kasongo na Karida wanasema wataiba kura yenu. Mimi nimekuja kusaidia nyinyi kulinda kura ya watu ya Momenje. Giciga gia kampeni cia ithurano nene mbere ya rugongo kuhiuhia ngwatiro. Mihango ya woyani wa makurutu 10,000 kwanjiriria guothe bururi-ini. Na thirikari kwambika mihango ya gucokia nenda cia thirikari iria ithogetwo ni turia nime. Ni gatho nyingi muno ni guthina na guikarania na ithue hwaine wa muthe. Asante sana, karibuni sana. Tukorwo tukirekereria mohoro ma Inoro hwaine. Ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Jega na mutauri witu na njira yaciko hwaine wa muthe ni Liz Wangari. Tukianjiriria thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini ni itikirite uhoro wa guthogo kwa mitambo ya nenda imwe ciayo na guthararia mitambo ino kuhitukira ndumiriri mwandiki mukaru wa ugitiri na wa thiini Raymond Omolo augete cieko ici itavanetio ni gikundi kireeta PCB at Kenya, akiuga giko giki ni mugaru na watho na aria mekunyitwo mahutanetie na uhoro uyu ni megukorwo makioerwo ikinya ria kiwatho. Wangui wa Mwangi niwe uratuhingura Inoro hwaine na uhoro ucio makiria. Ndumiriri iria irekereirio ni ministry ya ugitiri wa thiini ikirite mukode cieko cia wikinae wa nenda-ini iria ithogete nenda cia honge imwe cia thirikari. Ndumiriri ino itariirie ati uthuthuria wonanitie ati wikinae uyu utafanitio ni gikundi kireeta PCP Kenya na ati makinya ma kung'ethanira na uhoro uyu ni moetwo niguo gucokia nenda icio uria ifatie gukorwo. Ithiite na mbere kuga ati mitambo ya nenda ici iria ni hamwe na iria ya ministry ya ugitiri wa thiini ni icokereire na nirarorwo na njira ya hakuhi. Gukiri uguo ugitiri makiria ni wikireirwo niguo kuonania kungigia na mageria mangi ma guthoga mitambo ya nenda ici niguo kurigiriria uthararia wa motungata ta uria wonekete rucini rwa Jumatatu. Uthogi uyu wa mitambo thirikari ugite ni wagarari wa watho wa bururi hamwe na mawatho mangi ta uria wa uhuthiri muru wa kambiuta na wikinae wa nenda-ini, watho wa ukinyaniria na uria wa ugitiri wa data, na ati aria mekunyitikana mahutanetie na wikinae uyu ni mekuerwo makinya mahiu kiwatho. Kuhitukira ndumiriri ino thirikari ni iraneire wirutiri wayo hari gukinyaniria itanya ria kugacirithia ukinyaniria wa maundu mitambo-ini ya kiriu na kugitira uhoro wothe uria uri mitambo-ini ino. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mihango ya woyani wa makurutu 10,000 guothe bururi-ini ni inyitete thinga. Andu ethe makiyumiria guthara mieke ona kuri na mihango ino ni icokereirie thutha wayo kwamba gukorwo ikirugamio ni igoti. Mwandiki witu wa mohoro Francis Garuya ni hatuhariirie ndeto ino. Thutha wa igoti gwitikiria mihango ya woyani wa makurutu wa maabitha a borithi guthie na mbere, mihango ino ni hanikite ceceni-ini ngurani guku bururi-ini. Akiaria rina Rock, munene wa borithi Douglas Kanja augite woyani uyu nduri na ungumania na gutire na undu moru wiyumiritie kuringana na ripoti iria amukirite guothe bururi-ini. Throughout all the 427 recruitment centers, so far the reports that I've gotten from throughout the country, throughout all the recruitment centers, is that we are doing very well. And we are headed in the direction that, as I indicated, that we want to get the best from Kenya. Munini wake Eliud Lagat agithorima mihango ino kiharo-ini gia Kasarani augite ni matacoketie makinya magutigirira mihango ino ni atafanio na njira ya waragania. Oversight bodies have been here and they've not detected much of malpractices. IPOA and other bodies have been here and we want to commend them and we want to
make sure that the exercise by 5 it ends well. Mihangota ino ni hanikite miene itiganite guku bururi-ini kuria icigo mbunge cia Dagoretti o guku mucini wa Nairobi na banini ya mbeu njithi niyo iyumiritie woyani-ini uyu. Ona kuhana uguo mwena wa Kirinyaga na Bayuma iguru atabania a mihango ino makiuga ni megutigirira aria moyo ni makinyaniirie ikiro. But the ones whom those who we have turned out, they did not meet the criteria because we need D+ and above, and also we don't take resort sleep. So the ones you have seen going out, they had resort sleep, and some did not meet D+ and above. Thutha wa igoti gwitikiria mihango ya woyani wa makurutu ma afitha a borithi guthie na mbere, riu mihango ino nirikitie kurikirira ceceni-ini ngurani guku bururi-ini magitanya kuoya maafitha 10,000. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Francis Garoya. Muhitaitaniri wa giturwa kia O-President na kiama kia Jubilee Fred Matiang'i ni onekete kwaria miario iria ironeka ta yerekeirio kuri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua thutha wake kuga kiama kia Jubilee ni wheelbarrow ndune wita muhano wa atikia gukorwo hamwe na kiama kia UDA. Matiang'i ni onekete guteaniria miario iyo akiuga kiama kiu kina maundu manene ma gukorwo makivangira a Kenya na gutire hindi gigacokaniriria na mutongoria o wothe amuke ke hau kurehe andu hamwe. Njenga Wambui niwe wina riboti o makiria. Research tukiona eri tukimwira atigire Baskonde handu mutigire ri athire kwe Jubilee gucindana na DCP. Riu arathire step down na ndana step down DCP kiama kia mung'ethaniro step down UDA. Ni miario ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, miario iria yonekete kuguciriria maitho ma kiama kia Jubilee thutha wa kugwetanio ni Gachagua na kiama kia UDA. Miario iria Fred Matiang'i onekete taraheana mashokio. We are a party of love. Sisi hatuwezi kuingia kwa hiyo mambo ya kutukana na watu, calling other parties names. That is not the standard of Jubilee. That is below the standard of Jubilee. It is not our business to describe other political parties. Our business is to work with them or argue with them or convince them so that we move forward together. O maugete kiama kiu kina maundu manene ma gubangira a Kenya na gutire hindi gigacokaniria na mutongoria o wothe amuke hau kurehe andu hamwe. Tupelekane tu pole pole. Hao watu wengine wanajishughulisha na siasa hivi. Maybe kwa sababu some of them have never run government. We in Jubilee, that's why I'm saying it is now time for us to show the mettle we are made of, the experience we have, the maturity that we have as a political organization. Augete mathina mamwe maria marabanga kung'ethanira namo ni morito maria magumeire ruhonge rwa githomo. By January next year, we will have, it may actually be harrowing, but I suspect we could very easily have up to about 30% dropout from schools because of these policies. Asking schools, including sub-county schools, to pay 53,000 school fees. Reducing capitation by almost 10,000 shillings. And then requiring parents to pay X amount of money. Ongereire ati hatire ngaja ndariri ciothe ni ironania President Ruto ni aremereirwo ni Kenya akiuga agirirwo kweherera aria mena umenyo mahotore Kenya mathina-ini. And we know how to do it. So unajua kama kuna shida tunaambiana tu kwa upole, wewe ni ndugu yetu lakini umelemewa, hii sasa huwezi kufanya sasa. Lakini bahati nzuri sisi wa Kenya tumebarikiwa, tuko na watu wa kuifanya. Sasa wacha tufanye hii. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Njenga wa Wambui.
President William Ruto augete bururi wa Kenya utwikite mucie kuri ethari ngui matanyiheire 580 ama bururi matiganite na ni namba itanyitwo gukorwo ikiongerereka amune kuri na ethari ngui agi maikitie ihoya ria kurira Kenya kuma mabururi maria turiganetie. Akiaria kaunti-ini ya Nairobi hende ya kuhingura kigomano gia 14 gia acirithania na masira ma ethari ngui kuma mabururi matiganite. President augete ne uigiriki wa acirithania gutigirira ati mihango ya kuhe ethari ngui wikaro ni irakinyanirio na njira ya waragania na hatari na muthutukanio. President oho ne augete bururi wa Kenya ni uthundurite mubango wa guteithia ethari ngui niguo makorwo na ugitiri na gikiro kiega kia muikarire. Judge Isaac Lenaola. Community. In my view, it is of great importance. And while they still remain, allow me to now bring relevance of international and regional protection. Early this year, we launched the Shirika Plan. Shirika meaning cooperation in Kiswahili, and this was spoken to by the representative of the UN. This visionary program seeks to transform refugee camps into integrated settlements, where refugees and host communities can live, work, and prosper together. It is a bold shift from encampment to empowerment. The Shirika Plan aligns with the Global Compact on Refugees and embodies the Africa Union's commitment to African solutions for African challenges. It promotes self-reliance for refugees and development for host communities as a genuine model for shared progress and sustainable solidarity. Urathie na mbere na kwirora mohoro ma Inoro hwaini tuikirie soke kaida atari konene. Mwerori wa Inoro TV ria gucokeria ngatho ni undu wa rugendo ria tutwaranite nawe kahinda ka miaka 10 kuma ria twambiririe station ino ya Inoro TV. Nijitawa Njoroge wa Githinji cemanirie nawe o muthenya wa mwambirio nginya muthenya wa gatano thiini wa tabarira ya Inoro rucini. Ria gucokeria ngatho ni undu wa kahinda kau tukoretwo nawe ka miaka 10 thiini wa Inoro rucini. Twakwira ni wega ni undu wa gutwarana ithuĩ tugakuhoya utwaranage ona ithuĩ na rugendo o ruu nigetha tuthii na mbere kurehera umemerekia mukinyaniru na mwegega makiria. Na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkiuga happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV itagũkũ kumago. Mweno nenda premium original waneno premium ye sawa kora mona ni kigege nenda premium original na ni akavagara ina premium yengi Raha premium kavagara neo premium original atiriri haya he premium mwele kuwenda premium original na ni akavagara shushu sichukue ingine kama si akavagara uguo niguo hokaga ungiaga gukorwo na premium original wenda premium original na ni akavagara ogo nduri na premium original jokaria pesa ciakwa nindi na premium yengi mabunjeria mamenye premium original nino ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. Haya, uragia ira tore na andu Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndategeria athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira Wow, na we na
Oma. Ai, reke huria director wa Fahali Homes thimo wigue. Aiya, jina aka bali nyuma moto mari. Okira na kire plot kadhaa na ile kore ya Kibioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuina farafara na yathika gari sahibi. Na by the sina ginya taito. Hora thimo 0704000111. Oka officine Eastern Bypass Ivorowa Naivas Yakamakis Star Floor T7. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Of late rides and shady charges, itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ndiraigua ndina wagagu tondu andu mangihitia mamenye horo wa ma nimegukua ngoro muno wari weranitie mdarmia ni undu wa ki ndunjira wa mwira niki tata riu ona tawe ndaiguithia no ningi nie ndaiguithia nginya savi ati savi agikorwo ritwa riria rijataine ino tiri uri agirire maundu maria mothe mandikitwo haha ni mau Origini gatho nyingi muno ne guthi nambe na guikarania na ithue kungi na kuotwaria ciigi ithurano nini kuria mwaho wa ameba a kiama kia ODM matida mabite mawadini ya Kariobangi ya Rugongo kuhurira ndeve muhuraniri wa giturwa kia MCA na tigiti wa kiama kia ODM Michael Ouma matongoretio ni muikariri giti wa kiama giki Gladys Wanga atongoria ya maugite na Ouma ni mekuyukia giturwa giki makiuria kamite ya ithurano na mihaka IEBC ukanatavania ithurano iria ire na Ouma na waragania. Na ndio tuwaonyeshe ya kwamba chama bado iko na nguvu na iko na nguvu zaidi na baba ako na nguvu zaidi hata mahali yuko. Tupigie kura chama cha ODM. Alama ni chungwa. Candidate ni Michael Ouma Majua. Hapo tutaingilia shughuli za maendeleo, si ndio? Maji, sewage system, si ndio? Basari, improved roads. Nasema kama kuna kiti katika broad based government 2027, Gladys Wanga ametosha ama hajatosha? Wangapi wanasema ametosha? Baba told us one thing. We must make sure the agenda that he gave the broad-based government, it is done for these people. That compensation for those who died in the streets fighting for justice must be done. Tugethina mbere mihango ya utungata wa igoti ni icokereirie igoti ni ria Kikuyu thutha wa gukorwo rihingitwo kwa ihinda ria mieri 4 kuma riria riacinirwo na wabicingi cia thirikari hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Mihango ino ikoretwo igitwarithio na mbere ihoero-ini ria ceceni ya borithi ya Kikuyu. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria.
But today we are saying God has lifted us up. We have risen from ashes, and now we have a place we can call court. Mihango ya utungata wa magoti Kikuyu nĩ cokereirie cikaro-inĩ njerũ thutha wa gwakwo werũ kuma rĩrĩa igoti rĩrĩ hamwe na wabici ingĩ cia thirikari ciacinirwo. Ugakora borithi andũ nĩ maraingĩra borithi magaikara thikũ nyingĩ kana marĩa mena haraka magatwarwo Limuru, no rĩu igoti nĩ rĩkũhũthĩrwo nĩ wĩra nĩ tondũ marahota kũhũthĩra facility yao ĩrĩa designĩtwo kũhandle kesi ciothe. Hau kabere macira manyinyi marathikagĩrĩrio cikaro-inĩ cia mwanya iria iratwarithagio na mbere ihoero-inĩ rĩa ceceni ya borithi Kikuyu, ũndũ ũrĩa ũrahotometie gũthikĩrĩrio kwa macira manene. Sasa tunavyoona cells ziko sawa, court iko sawa. Kwa hivyo kesi kama za criminal ambazo zilikuwa zinachukua kidogo muda mrefu kufanyika, sasa tutaweza kuziendeza kwa haraka. Rĩu arĩa maigĩte bodi ciao na maratathi mao maingĩ ma mĩgũnda makahũthĩka kũigwo igoti-inĩ no mahũmũke, kuona mĩhang'o ya gũcokerio indo ici nĩ gũtwarithio na mbere, kuona ciothe nĩ ciaheire igoti rĩrĩ rĩacinwo. Kuna title deed za watu zimechomeka. Baadhi ya shughuli ambazo zinafanyika koti ni watu wanakujia title deed zao baada ya kesi kuisha. Masuala kama hayo bado management ina engage, tuone jinsi ambavyo tutarahisisha hawa watu waweze kurejeshewa title deed, logbook na baadhi ya zile vitu ambazo walieka kama surety ndio wakatoa watu hao. Mĩako ĩno ya igoti yakĩtwo na kĩgĩna kuma kũrĩ ahũri biacara kuma Kikuyu, kanitha na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. Mĩako ĩngĩ ĩrĩa yacinirwo ĩgĩtanywo kwanjĩrĩrio gwakwo wona thirikari na kĩgĩna kuma kũrĩ ũkũria wa matũra NGCDF ya Kikuyu kĩarekererio. Rĩrĩa andũ maroka gũkũ igoti-inĩ rĩa Gĩkũyũ gwetha motungata ma kĩhoto kĩao nĩ mokaga ithuĩ tondũ a biacara magatũ promote mũndũ etereire nĩgetha hingĩrio ũhoro wake gũkũ igoti-inĩ nĩ orũraga gũkũ Gĩkũyũ ageka shopping, akona biacara ci gũkũ, okorwo nĩ mũndũ wa mũkawa akendia gacai, mwendia wa nguo akendia nguo, mũndũ wa spare parts akendia, mũndũ etereire nĩgetha athondekerwo ngari. Ũguo tũgĩkĩona kwĩna kĩhoto gĩothe gĩa gũtũma tũnyitanĩre na twake igoti rĩrĩa gũkũ Gĩkũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ tuthiĩre ũciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa thirikari nĩ tũngĩtio igũtha thutha wa igoti nene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũteanĩria mendekithia marĩa merĩga gũkorwo magĩthundũrwo sekta-inĩ ĩno wa marĩhi ma kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera thimũ ma DSS. Akĩrekereria itua rĩrĩ, mũcirithania Edward Mũrĩithi augĩte thirikari ndĩakuruhanirie arĩmi ũthundũri-inĩ kana ũthugundi-inĩ waguo, na tũkĩreherwo ũhoro ũcio makĩria nĩ Boni wa Thuku. Igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya nĩ kwa arĩmi maringithĩtie rwĩmbo thutha wa kwamũkĩra itua rĩa cira ũrĩa marahandĩte rĩa kũregana na mendekithia marĩa marathundũrĩtwo nĩ thirikari rũhonge-inĩ rũrũ megiĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Edward Mũrĩithi nĩ ateanĩirie mendekithia maya na kũrĩa augĩte atĩ thirikari ndĩnarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa ũngania wa mawoni ma arĩmi. Public participation principle both prior and post formulation and gazettement under Article 1181B of the Constitution was violated. In addition, the facilitation through a regulatory impact assessment statement, which is important for effective public participation, was not done. Mũcirithania Mũrĩithi akĩhe arĩmi mĩeri 6 gũcoka kũrĩ arĩmi matabanie mĩhang'o ya ũngania wa mawoni kũrĩ arĩmi na mauge kana nĩ marenda gũkinyanĩrio kwa mendekithia maya kana matirenda. The court considers that the defect of want of public participation may be cured by remedial steps to be taken to facilitate such participation, complete with the necessary information with regard to the regulatory impact assessment, and that an outside period of 6 months is sufficient to conduct such meaningful consultation
on the regulations with the coffee industry players and practitioners. Na thutha wa itua rĩrĩ arĩmi a mauma igoti-inĩ maihũrĩtwo nĩ gĩkeno magĩtarĩria ruo rũrĩa mararĩ naruo hamwe na wagagu wa thirikari kũramata kahũa kao. Mũrĩmi wa kahũa karacuna kwa indo ciake na aracunagĩrwo Nairobi, rĩu watuĩka acume Nairobi moke gũkũ tũrĩ mũrĩma gũkũ mũgũnda mamenye mathĩna ma mũrĩmi wa kahũa marĩa avĩtũkagĩra na bũrĩa kwendia kahũa gake. Janju nĩ kawega mũno gũtũthĩinia bũrĩ maratũthĩinia mabande kahũa kao. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa makiuga atĩ arĩmi nĩo ene kahũa makĩnyũrũria mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma DSS makiuga atĩ ũrarĩ mũcoro wa kungumia kĩgĩna kĩa mũrĩmi. Mũndũ ũrĩa ũrĩmaga kahũa orio ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa rĩu arĩmi aitũ tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ tũtirarĩba DSS tũtireka atĩa tũtirarĩba DSS andũ maigane na akaunti itũ marenge transaction ko na tũrũgũ gũtũtena guoya. Makinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ hĩndĩ rĩu magũkorwo magĩtĩkĩria mũrĩmi athiĩ na mbere na kũhatĩrĩrio na njĩra ya kũrehagĩrwo matho marĩa o matarataũkĩrwo. Nĩ matiga gũtinangia mbeca ta mandathi. DSS nĩ ya mũici nĩ ũici ũrekwo. Nĩ ũici ũreka atĩa? Nĩ moke morie mũrĩmi atĩrĩrĩ ũrenda kũrĩhwo na thimũ, ũrenda kũrĩhwo na kĩna, ũrenda kũrĩhwo na kĩna. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrogũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ukire mwega mwiroreri wa Inooro TV ni ndi tawarigia ni ngatho ndiracokia Inooro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riri ahingurire ni ngatho ndiracokeria Inooro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riri ndanjirie gutwara movie ciakwa kou utihingo matathakagira ni ndiramenya Inooro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthira mitambo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Moriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja magorete migunda na Top Care. Undu uyu ukinyanĩire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mabarabara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium,
premium flour, nurturing the world. Available in a store near you. The best way ya mulemi uri we hagura twirorero ari gokuruta ku seedlings re. Yes. Kumenya mulemi uri orare masidi matunda ne makinyaga thoko. Rajmata. Keria kwenyitia. Ni leo ni ndahurira ndagitari. Na ne John agoka na ihenya. Thank you. Direnda mbeca ciake tathio mukinyira riboti iyo. Ona wena mbeca ciaku. No hena igai mundu akoragwo akiririria ya muciari wake. Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuire kariu tuigire ciegie utati kuria kambeini cia gwetha mubunge wa gicigo kia ubunge kia mbere ya rugongo ni hindi cinyitite mwaki miahu itiganite yo tati ikigwa kiharo kuha muingi wa matura matiganite gicigo-ini giki mwaho wa kiama kia DCP ugitongorio ni Rigathi Gachagua utwarite kambeini matura-ini ma kuria muingi ugaikiria Newton Karish kura guku nakuo mwaho wa UDA ugitongorio ni munini wa President Kithure Kindiki ugitwara kambeini matura-ini ma kuria muingi ugakorwo ugikiria Leonard wa Muthende kura na nitukorwo tukireherwo ndeto ni Wangari wa Madia no kwa ihinda riri reke tuone uria gwatinda. Na mimi Rigiji mtoto ya Maumau nitakaa hapa mpaka Karish atagaswe kama mjumbe wa Better North. Niko hapa daily, every day, mpaka tarehe 28. Nitoke hapa na ninatoka hapa na Leonard Muthende nipeleke bunge. Akira tuigire kuria iharo-ini kuria kiravu kia marafiki gia county ya Nyeri kiria kirathaka ligi ya FKF ya division ya mbere kiranyitirwo draw ya kwaga kuvugana ni Ruiru Hotspurs gigithakira mucii kiharo-ini gia Kabiro-ini ino iri ngucanio ya kana marafiki iraga kwandikithia uhotani kimera-ini giki kieru. Kirafu kia marafiki no giguthina mbere na gwetha uhotani wa mbere kimera-ini giki kieru kia ligi ya FKF division ya mbere thutha kuma draw ya kwaga kufungana bao o yothe na Ruiru Hotstars ira hwaini kiharo-ini gia Kabiro-ini ino ari ngucanio ya kana ya marafiki itegwateire uhotani. Edo na kuhana uruguo urugamiri wa marafiki ugite wina mwihoko ni makwaje kwandikithia uhotani ngucanio-ini ciukite kuona ni marathaka wega. Game ya derby anyone can win. Haikuwagi na timu ati uko home ama uko away. So kidogo wachezaji wetu walikuwa na tension kidogo, that's why tumepata hiyo draw. But ukiangalia second half imekuwa fiti, imekuwa poa, tumeweza kill chance. Sasa hilo ameanza kujijua. Ni timu imekuwa kwa ligi, this is the second season. Considering pia nilikuwa narudi home mali nimetoka, timu yenye I think ni timu yenye mali nilianzia so getting a single point kwa such an environment I think kwa vijana wangu ni plus. Na niguo kuhuthiria irafu garama nene ya kunyita itemi rigini cia FKF thirikari ya county ne thingatitwo kunyitarira irafu ici nigetha na kia tondu matiri na wira magakorwo makihota guthiria marathi guthaka game stage cio tugakorwo transport ni mara finance ona no nginya turore twikire category imwe after andu makinya category fulani magakorwo makihota beca tunini nigetha makahota ku maintain. Kuna talent, kuna magemo, kuna mavijana kwa talent ya ball, kuna wengine wana talent zingine huko mbalimbali. Kwa hivyo tunaomba serikali jitokeze ikuje isaidie yule katika hizo talent hizo wako nazo. Hadu-ini Inoro TV kumaka mtea Nyeri Jeta Deuri wa Bogo.
ngatho nyingi muno theuri wa Bogo na tugicokereria ciehanda thaa ithatu ni tugukorwo twikurehera na kingi rugano ru rwa kuria mbere kuria campaign irathie na mbere na gukorwo inyitite thinga. Oho ni tugukorwo tukinyitana na wakiri wa Rungu Mwangi kuria tugukorwo tukiaririria uhoro wa kurutu makiria ma 10,000 aria makorirwo makiyumiria muthenya wa umuthi. U ni thutha wa igoti gukorwo rikieheria ciro ria ukoretwo wiho kumanagia na haha ni ationge kugithie kana no gukoko na mundu ungithi igoti-ini nyinge kuga uhoro uyu ukorwo kirugamio. Tukwariria macio na mangi maingi twina wakiri wa Rungu Mwangi. Tucemanie ciehanda thaa ithatu tugukorwo turi ona Liz Wangari.